rwimbo rurwetagwo Njaura icokiriri rwitwo ni Shiko Alice rumiririe andu othe maraigua moritwo ni hinya muthenya wa umuthe na makiria aria marathi na mbere na gucakaya ikuo cia endwa ao na aria mathite na mbere na kuhatiririo ni muyuro wa mai guku bururi-ini. Muthenya wa aramithio koragwo ri muthenya wa guthie thibitari-ini citu na muthenya thomithio utaramu kana motaramu matatu ma kurigita. Mamwe wa mbere witagwo reflexology, ucio gwitagwo aromatherapy na ucio gwitagwo hydrotherapy. Mane motaramu matakorwo makihuthira dawa maguteithiriria mundu ari na thina ungi kana thina uria ukoretwo kimuthumbura kwa ihinda iraya. Thini wa studio tuna mutaramu wa maundu macio etagwo Eunice Jerry tunake uku thini wa studio muthenya wa umuthi. Ikorwo na kiuria kana woni kana undu wothe ungenda gutuongerera tukiariria uhoro ucio wogi wa mwiri na guthondeka na njira icio ndakwira no ndumire kiuria giaku namba itu ya SMS uku thini wa studio ni 22 inyanya nire twarako njoroka wa githiji na otogo ndakwira twina Jerry Eunice ura ni mutaramu wa aria metagwo reflexologist twinake uku thini wa studio. Eunice uhoro wa kurushini ni mwega fiu, karibu sana. Asante. Na he mundu urakuonete muhiuko handu aranjira kai mutarainie na Gathoni wa Njehia ni mwahana na mundu witwa Gathoni wa Njehia ni njiragwo uguo no tutainie mutitainie no kuhanana andu ni mathia makahanana kwanyu ni kwega gwitu ni kwega tutikoretwo ni mai turacokeria Ngai ngatho na aria makoretwo ni mai ni turamahoera na andu anyu othe ni ega tondu turoria mundu uguo tondu ni mani kuru reke tugacayanirira niguo ni kuru. Karibu sana. Asante. Wanoka hatukaria maundu maingi muno megie uhoro wa ugima wa mwiri na muthi ndaturikirie ndeto icio twanakorwo tukiaria tondu thiku ici ni ndirigwa andu ni maroka thibitari maroka na mathina mariku kana maroka kuri ari nyu muthondekanagira. Okay, ithuĩ kuringana na gwitu ria therapy center twamukagira andu mena mathina mothe tumetaga lifestyle diseases. Lifestyle diseases ni mirimu ta arthritis, hypertension, shukari, guturwo ni mugongo, stroke, mathina mau mothe na tondu mathina mau makunyita ni ukoragwo na ruo ona ukinyuaga dawa irio uranyua ni undu wa kumanage ruo ukiria kumanage murimu ucio ni ukora mwiri waku bado uri ona ruo na riu uguo wina ruo ri nikio ratuhitaji tugakuhuthiria niguo mundu agatiga kuona like wanyitwo ni murimu. It's a lifestyle disease, it's a death sentence ugatiga kuona uguo riu gwitu ukaga twamukagira andu othe mena gwatio ni mwiri either uratio ni mwiri ni shukari either uratio ni mwiri ringi ni stroke kana niki twamukagira andu aria othe mena ruo thini wa mwiri wao. Ni mirimu yongererekete kana niki githiite tondu andu ingi maratinda mathibitari? Okay, uria kuringana na uria kuhana tha ici githinji environment itu ni atwikire polluted no uria environment polluted no guo mirimu iratunyita uria irio citu turare irio cikiga gukinyira ni cikoragwo cigereire stages. Irio ici ni cihurirwo dawa, irio ici ni ciekirwo atia ogo ni iria riu ria ng'ombe uranyua ng'ombe ni iranyuite dawa and all that. Riu uria climate rakorwo i change na indo iria turahuthira no guo mire itu nawe irathie ithiete thi ikagonderera function ya mwire itu igathie ithiete thi no ria mwire witu rathie uthiete thi no guo naguo murimu rathie guikarire na riria murimu wa guikarira ni ukuhotaga muno na nikio hau tukaingirira uguteithia thabari-ini iyo. Twanaigua horo wa reflexology ni tukuhutia tondu turi na kahinda no tukomba kurwa kindu gitagwo hydrotherapy. Hydrotherapy ni ndu hydrotherapy ni treatment twikaga muno ya gutheria mwiri waku ya kuruta detox thini wa mwiri waku na ya guteithiriria mundu ukoretwo kinyua dawa gwa kahinda karaihu na mundu wina shukari tuhitaga ni murimu umwe mukoroku muno tondu shukari ni ugukorokera kidney ciaku, shukari ni ugukorokera mwiri waku, maitho maku ni ugukorokera ginya nerves cia mwiri waku gakora mundu ucio ni anyitirwo ni stroke. Riu kiria ikaga hydrotherapy ni theragia mwiri we unyuite dawa gwa kahinda kanene ni gugutheria na treatment ino ri tutikaga advantage ya mai mahio tondu mwiri waku Ngai agikumba ni akumbite ngothi ina turimarima na riria twagwikira mai-ini mahiu ri na kwanza tha ici kahinda gaka kwina heho guo the right time ya guka hydrotherapy tondu ni ta stimulate mwiri waku no kumite nja ukahurwo ni heho. Riu riria woka guku gwitu twagwikira hydrotherapy ni dawa yo yaingira mwiri ga stimulate mwiri waku ne gatuma open pulse cia mwiri waku. Riria open pulse cia mwiri waku cia hinguka ri dawa no iactaga ta ithaha igathie kuruta maguta moru maria me thini wa mwiri waku tutawatu wananywa tugitiga giko thini wa mwiri waku ona veins ciaku kana
tuge mikiha yaku ne koragwo na giko ni undu wa mirire itu ni undu wa tutawa twitu ni undu wa ginya miaka ni wamenya miaka yaku o uri rathie no guthakame rathie ikigonderaga so ne thiage ka improve blood circulation ega cleanse your vessels ega cleanse kuruta all detox from your body riria woka tukoragwo na bathtub tuga prepare dawa yo tome prepare to make gishua ethe wa mukonyo niguo tugateka advantage ya mwiri wa iguru ri niguo kuruta giko kiu gikorereire thini wa mwiri waku ugakora mundu anyuire dawa ginya ndwara ciake cike discal mundu anyuire dawa ginya mwiri wake wa muroroko na mundu ucio ne muthitu no ti guthita thitete ni dawa iria cie thini wa mwiri waku ginya mwiri waku karega kwitheria riu dawa ino yaktaga ta ithaha igakuha mwiri waku nega guthambia no karuta in fact ona mundu agika hydrotherapy no iguaga smell iyo ni different na uri akoragwo akinunga kawaida yes todi kununga atia ni koragwo na kamuruke gatari kega na ginya ni very salty mwiri waku gakorwo wina cumbe yani ukaigwa tari cumbe ginya mundu ni agukwira kai dae no ikoragwo na cumbe tondu ringi ni ugwicona kana ukihura ugakigwa thigino yo ni atata kanwa ukaigwa ina very cama uru muno gura gukuthi gukorwo naki gukorwo mai-ini na dawa yo ni brown riu koguo mwiri gukorwo kafitwo kumia haha gucoka thi mwena wa iguru riu niguo tutekaga advantage urute giko kiu na warikia gwikwo treatment iyo ri ni ukoraga mundu ni athiginaga a whole week ugaikara ugithiginaga ni ukoragwo na running stomach mundu ria riu ringi urari na giko kingi muno cholesterol ni ra accumulate thini wa mwiri no igwa agikwira ni araturwo ni nda ya haha kianda no ni giko kiu kirageria kumana ni agia running stomach not immediately akinya gwake mucie na tuka encourage mundu ucio after the treatment make sure no anywa mai fiu niguo mwiri waku uthie witheretie ataramu aya ya conventional doctors ni mekuria ni mekaga hydrotherapy ni ne kago nginya thibitari iria nene no ni mekuria atiriri ringi mundu taru ringi ta ihoro wa muthondeketo wa hydrotherapy ria kuria atiriri urutaga wira atia urutaga wira through taking advantage of your skin no kwa skin yaku ni yahinguka tondu riu ni yaigua kwina stimulation kukigia hehore njwiri cia mwiri waku ni cirugamaga na riria ciarugama pulse ni cihingukaga na riria gwatuika cool wakorwo ucinetwo ni riua muno ni ukoraga tucwiri twa mwiri waku tukomete tukahinga pulse icio cia mwiri waku riu etekaga advantage ya pulse icio ego push giko kiu kiume through the skin na ni sweat ugakorwo githigina muno hekiria kigirira coka ngeyuria hydrotherapy no ri itika kahinda kaigana atia na no utangithondekwo nayo ithaa rimwe mundu utangithondekwo nayo ni mundu utakinyitie miaka 15 tondu ni ri uria wagirirwo gwika no ri utafatie gwika no mundu kumia miaka 15 nginya haria Ngai akurathimite ona wakinyia miaka igana in fact andu akumia miaka 50 70 ni makenaga muno ni treatment iyo tondu igua ngoro ikihura akakwira ndaigwa ta ndengerete ndikire mathiete riu ndaigwa ngoro yakwa ikihura wega muno ni teithagia nginya mundu utakomaga mundu ina thina wa insomnia igatema mundu ucio akome arafu tena gwika hydrotherapy ni ta mundu koretwo gika exercise for 7 days just a session uiganaine na mundu tengera kumia mande nginya Sunday just one session of it ni ndionire ni ra incorporate thibitari ni cianjitie kumikira ugathika igwa thibitari ukaigwa mundu ina thina muingi muno ramba kwirwo athatha ni kuruta giko niki kingi hydrotherapy teithagia mundu ni teithagia muno nginya veins ciaku tondu veins ciaku ni cikonderaga kuringana na miaka uri ethiete ugakora thakame ri igicera ni iragia thina ni iragia difficulties koguo ni enrajaga nerves cia mwiri waku arafu ri he ruo rukaga na shukari mundu wa shukari ni uthukagia nerves cia mwiri wake na riria cithukitie ri hydrotherapy ni teithagia ku regenerate ego ciukiria na guciteithia niguo citige gutwika affected ni shukari tajira utiganu wa hydrotherapy na aromatherapy niki aromatherapy nayo ri iyo nayo iteithagia respiratory ikoragwo igiteithia respiratory ni githuri kuhingana kugia na allergy mundu wina allergy riu tari uthaicugwo kwina kiheho ukaigwa mundu ucio ni arahingana ona dangiuma nja so aromatherapy irateithia respiratory uri urahuhia
breathing in na breathing out. Koguo nä teithagia muno mundu ucio ndakahingane githuri, ndagakorwo na sinuses cia maniuru, tondu no igwa mundu ungi agikwira nie da sneeze ginya ndagia sinuses. Nä teithagia all respiratory, either nä gukorora, either nä kimira, either nä githuri kuhingana kana sinuses. Iyo nayo ĩteithagia respiratory. Na ĩno ĩngĩ nĩ detox. Ĩno ĩkagwo atĩa? Aromatherapy ĩkagwo atĩa? Aromatherapy nayo tũkoragwo na treatment, tũmĩkĩraga gato-inĩ tũgagũkunĩka. Rĩu we ũka breathe for 15 minutes. Ũgaikara hau thĩiniĩ. Ũkiuma hau ũrauma ũkĩigua ta woka rĩera rĩngĩ. Torarĩ kũndũ torarĩ thĩngĩ. Rĩu wauma hau ũkaigua mwĩrĩ waku ũhingũkĩte, ukaigua breathing system yaku ni yahinguka, githuri uri uraigua kihinganite, ukaigua ta wina kihiga, ta wigirirwo kihiga, ukaigua mwiri no hahutha. Haya kiuria no wikwo hydro na wikwo aroma muthenya umwe. Yes, na ginya reflex no wikwo ciothe hamwe. Na haya riu reke tuke haria ha reflexology. Reflexology wana twira iyo huthagira moko matheri ati kindu kingi huthagira. Tuteka nayo twendaga muno, tutiendaga muno kuhuthira moko tondu moko ni mekaga activity nyingi muno. Reflexology uria ngoretwo ngitariria mutwiroreri. Reflexology nayo tutekaga kuguru gwaku tugwitaga prata. Kuguru gwaku ni gicicio kia mwe ikinya riaku ni prata. Riu gigwitu tukugwita prata. Na ni koragwo numbered. No ria numbered ni tumenyaga ogo mundu wena thina wa arthritis kana na thina wa pressure kana na thina wa diabetes, tufatie gufuata namba fulani. Na tugateka advantage ya reflect part of your body. He movement twekaga horizontal na vertically to connect to your central nervous system. He nerve etagwo PNS. CNS, reke twambĩrĩrie na CNS. CNS ni central nervous system. Central nervous system ni munyiginyigi spinal cord yaku yothe. Nayo rĩrĩa twa concentrate na nerve yeretwo PNS, no yatumaga message hari hakiri. Yatuma message hari hakiri, he nerve ĩngĩ tukagegetwo peripheral nervous system. Peripheral nervous system nayo connectete ngoro yaku. Hakiri nĩ ciatũmirwo message through PNS, ciarwo thie hakiri central nervous system yera hakiri he kiga kiragonderera. Riu nerve ĩno turamĩta PNS igatuma message hari hakiri. Yakinya hari hakiri, hari o nerve system ĩngĩ ĩtagwo peripheral nervous system. Peripheral nervous system nayo ĩteithagĩrĩria lungs, igateithĩrĩria ribs, na igateithĩrĩria mwĩrĩ waku respond kiu gitarendekana thiini wa mwĩrĩ waku. Ni mwĩrĩ waku ura produce sukari muingi muno, igateithĩrĩria kwĩra nerve ĩyo atirĩrĩ. Riu nerve ĩyo activateirwo haria kuguru, ni wereka wĩra ũcio wothe wa gu communicate hari parts icio ndirakwĩra cia PNS na cia CNS, PNS na ANS itagwo answer. Riu nerve ĩno ni era spinal cord correspond hari kiga kiu. Mwĩrĩ ũyũ ni ura produce sukari muingi muno, koguo twagĩrĩirwo gwĩka atia? PNS igatuma hari NNS, autonomic nervous system ikamwĩra they hari pancreas. Pancreas produce insulin, niguo insulin cihurane na mwĩrĩ ũyũ ura produce sukari thiini wa mwĩrĩ wa mundu. No anyita igacoka o ino PNS igatuma hari NNS ino autonomic nervous system ikamera mundu ũyũ ena thina wa pressure. Koguo pressure ino irarehwo niki? Kidney ciake ri citira thambia thakame wega. Pressure, umenya pressure ikoragwo ati ni uria ngoro yaku irahihinya thakame na ikarekereria. Uguo niguo pressure ihana. Either ngoro yaku ndirahota kuhihinya thakame yo wega na ndirahota kumirekereria, ukaigua mundu ucio ni agia thina wa pressure. Na riu autonomic nervous system ino ikerwo tengera hari kidney na hari ngoro, iteithĩrĩrie kugucia thakame na erekererie at the right time through the prata. Makinyai ndenda atiriri nĩ ũthomithia rĩngĩ ũhoro ũcio wa ikinya. Gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩritũ mũno no nĩ kĩrateithia, na ndona nginya ciũria iria irorio nĩ ngũkwĩra ũrĩa ihana. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria thiĩ na mbere na kũndũmĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 224 tũrarora ũhoro wa ũtaaramu wa reflexology, aromatherapy na hydrotherapy. Ma nĩ motungata ũthiaga ũgakora nginya thibitarĩ-inĩ icio iguaga nene tondu nĩ mateithagĩrĩria mũndũ kũhũrana na thĩna wa ruo na thĩna wa mĩrimũ ĩyo ĩrathondekwo nĩ ndawa. Tũgũcokereria thutha kaĩrĩ gatarĩ kũraya, no kĩũria gĩaku nĩ ndĩrakĩamũkĩra 22488.
Aikari akaunti ya Nyandarua rita rĩrĩ nĩ kwanyu. Inoro FM tukuharirie Ngogoyo Night haria Holiday Premier Hotel All Kalao Jumamothi ya tarĩki 4 mweri wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka che. Nĩ ũgoka tũringithĩrio nyĩmbo cia Ngogoyo nĩ Peter Kĩgia wa Esther, Wahome wa Maingĩ, Wangari wa Kambera na Kariũki wa Kĩarũtara. Amemerekia Inoro FM nĩ magakorwo kuo. MC nĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ tũkarũringithia karĩ thĩ kongoe. Watu masika sangi, yeah. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaa ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS neno elimu kwa nambari 29888. Guga kana fall armyworm ni gumirio rimi wa bebe guku bururi-ini. Guga ikiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagworeria wona kegunyu, na ria keri ni thutha wa thikũ 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ. Belt CS480 nironeka agrovet niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironekana ithimi cia 250 ml. Muthenya wa gatano tariki 3/5 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Kennedy Ndirangu, mũnene wa wendia kuma Imarika Properties Limited, mena wa Njiko Njoki ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Nihikeirwo nyumba tondu ndirihite. Mukami urajira guri guki? Rehabili yo. Uraji kama darota maya niki? Na warikia wethe mukawa raithi uthikwo. Ni ukirira. Na ndukehenie ati guthukiriritwo ni gugutuma kiuria kuohere. Niwe wambiriirie muthako uyu. Ni wira wakwa ndi kuurikia. Tukona no gutigwo kiharo. Ocean View Ridge wake muciĩ waku na Optiven igaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumai-ini twawikira rugiri ura namba ino 0790 300 300. Optiven. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tukirora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũrathomithia ũhoro wa motaaramu matatũ. Wa mbere wĩtagwo reflexology, hydrotherapy na aromatherapy. Maya nĩ maũndũ mothe matarahũthĩra ndawa no ũgathondekwo namo. Nĩ ũgũtaragĩria mũtaaramu witũ ũgwĩtwo Jerry Eunice
utaragirio gatwira ikinya nirio rikoragwo na maundu ma mothe ma reflexology. Na wanjira ati ingihinywo handu ikinya-ini riakwa niri gutuma signal mwiri-ini tondu anga mwiri wothe nerves ciothe ciukite gakinya ikinya. Neguo. Ngwĩcia ndanyita wega. No anyita biũ. Na rĩrĩa rĩu tũkwaragia ũhoro wa mũndũ ta wa hypertension. Tauga hypertension nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩrahihinya thakame na ĩkarekereria. Rĩu rĩrĩa reflexology twa stimulate autonomic nervous system nĩyo ĩteithagĩrĩria thakame ĩyo yaku ndĩgakorwo ĩna hinya. Na ĩgateithĩrĩria nginya mwĩrĩ waku wĩtherie tondũ Ngai agĩkũmba nĩ akũheire maguta marĩa mega marĩa matũmaga thakame ĩflow thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ hakoragwo maguta marĩa moru marĩa matũmaga nutrient kana kiga o kindu haria kirabatara ni kiga ni kirabatara nutrient ni kirabatara oxygen ni kirabatara ku maintain na riria maguta mau ma accumulate thiini wa mwiri waku ni ukora kiga kiu gikaga ku maintain uria kiagiriirwo ku maintain na niho hau uraigwa lifestyle diseases cikambiriria ugakora mundu ucio pressure yake riu na ndiratuika controlled na iraga gukorwo control ni undu wa giko kiria ki thiini wa mwiri waku ringi mikiha yaku ni yakunderire igikundera nginya thakame riu uguo ngoro irahihinya thakame ikarekereria igakorwo ina thina munene muno. Hekiria kiroria atiriri niki gitumaga mundu aigue maguru mundu akigwa ruo kuhiuhirwo ni maguru heatness ukigwa maguru ni mahiu itagwo neuropathy pain. Neuropathy pain irehagwo ni mwiri kwaga gukorwo gika exercise mwiri waku ungikara we dormant riria uriukira ni urigwa kiruo kana rucini mundu agiukira rucini akaigwa gugicinana na mwiri wa mundu ukoragwo na maruo matatu ni hakoragwo na ruo rurehagwo ni maso cia mwiri waku na muno riu tari uguo ciuga agiukira niguo iguaga ruo ru na nigukoragwo na ruo rwa arthritis rutire rucini rutire hwaini rutire utuku ruturaga all through riu ugakora mundu ucio aturagio ni pain killers na nigukoragwo na ruo rungi rwa nerve rwatagio utuku mundu ucio agakwira ni ndikomete nguiguaga ruo rugithama maguru rugoka mugongo rukauma mugongo rugacoka moko akakwira ngoretwo ndina thina munene muno ucio riu niho andu njiraga mundu niguo na agicoka guka gutukinyira ni gutu describe ruo ru rwake rukorwo ruhana ati either ni ruo rwa maso ni ruo rwa ihindi kana ni ruo rwa arthritis niguo tuka differentiate mundu uyu tukumuteithia atia tondu mundu ngira njira atiriri njao Helen kuma na Ikuru nerves ikomagira niki tondu thina ucio ndi naguo no guo ragweta ni kuma haria lumbar spine mwiri waku koragwo kumia ngingo-ini guikuruka kianda iyo itagwo cervical spine alafu kumia haha kianda-ini kinya hakuhe waist-ini itagwo thyroid spine thoracic spine na kumia haha njohero-ini ginya uguo tuikarite ni lumbar spine na muno okora mundu ucio agikarirwo ni nerve ya lumbar spine na lumbar spine ni L4 na 5 ona ko no akwire ni ukwira L4 na 5 ndirerirwo ni ikarirwo ni kanavu na kanavu kau karehagwo ringi no arutire wira muno winabereire ugestrain mugongo waku kana ringi ni waikarire thi muno kana ringi ni watwarire ngari muno kana ringi ni urutaga wira wikarite thi muno riu ucunga gwikarirwo ni nerve mugongo waku kuhutia nerve ucungagirwo ni maundu maingi muno either mikarire yaku mirutire yaku ya wira kuinamirira kuoya kirioroya mwiri waku ucungagirirwo ni indo nyingi muno no angiuka gwitu we are in good position kumuteithia. Haya nigetha mundu eko therapy ici ciothe wagweta ri niki mundu agire kwihariria atia mundu akaga gathimwo na ungikorwo wina history ringi wanahurwo mbica MRI kana wina scan yothe wanahurwo ni twiraga mundu aturehere retest irio wiriga kuhurwo ica ikuhi nayo nio turoraga muno tuga concentrate report iyo wahuritwo bicari tuga concentrate nayo riu kindu kia mbere twambaga guguthima niguo tumenye mwiri waku uri uhana na niguo no ria turaguthondeka tukamenya mwiri waku ra improve atia. Yes riu twambaga guthima tuhuthiraga nerves cia mwiri uguo tura communicate nerves cia mwiri waku no cio tukuhuthira
tugakunekanya mukau ukanyita gaka concentrate na nerves iria cironekana moko cigatwira function ya mwiri wako no go wananyua dawa kana unyuite dawa nigia gutwira mundu uyu anyuite dawa gwa kahinda kaiganona na tukumuteithia kwa thikũ ciganona riu ha mundu kunjuria riu ikiuka kwanyu ingihuthira thikũ cigana hau no hakorwo hena uritu gukwira tondu ruo o ria murimu uikarite thiini wa mwiri no guo mathikũ maku me maingi maguka gwitu tondu twiraga mundu treatment itu ni gathabari ti kindu guko mothe na tukwire rucio you are good to go ni kindu uriukaga gwa kahinda tondu mwiri uyu ri nona riu ni twauthukia ni kindu turageria kuhurana na tutirateithia symptoms ya mwiri waku turateithia the root cause of your disease hemura njira atiriri ndina miaka 60 na ndina ruo muno gutiri joint yakwa nemwe taratura njoroge uindo kinjuririe kana treatment ino ni affordable kuri murimi munini ni affordable ni affordable na nikio turauga it's a journey no mundu ndungi ukomuhe thiko 10 kana thiko 20 ucoke umwire ukuri ha 5,000 aca ni affordable kwi mundu wothe na nikio turamita a journey tuthie nawe hamwe haya iri nyamu icitagwo clots no clots mwikaga atia kana nye clots clots tutidiraga nacio kana mundu wina thina wa gynecologist mundu wothe urabatara gynecologist da njira ciaku cio ciari ni withuaga kana wina murimu we don't handle that ithu tu handoga chronic pains mundu wa hypertension mundu wa diabetes mundu wa shukari hypertension arthritis guturwo ni mugongo mundu wa gugio ni sciatic nerve ni sciatic nerve uria tumaga mundu arware nginya agathie tarakiga ta ngari ithukitie center borod mundu ucio gwitu ni more welcome riu kwi maria tugukwira mauthio wone gynecologist kana hauthio wone dagitari muna na tutiamukagira ciana tondu ni njiraga mundu treatment itu ni koragwa bit na karuo kanini na riria mwana ucio okare tutiramuteithia turamuongerera stress thiini wa mwiri wake na mwiri wake ukarega ku respond riu twamukagira kumia miaka 15 tondu ucio ni mwana ungikaria thi umwire thina waku hana o no rabatara o no na waigua ruo wafatirite kumiriria tondu turenda guguteithia ni undu wa thina uria ukoretwo naguo nona ha wanjira mundu ikaragira na hodi he mundu anjira agiokira rucini ri hako hagitura hau mundu ekaga atia iyo riu ni sciatic ringi ndiriroka ni gukeroka riu ucio angiuka gutucerera ni tukumuteithiriria haya ni pain killer iko iginywa tutirari horo wa dawa tutirari wa dawa haya de ugekajira ati jitagwo Helen na kuhia haha ngongo na thianda tari ya kahinda ka mweri ucio no cio riu nona ni accumulation ya detox thiini wa mwiri wake no hia mugongo ni undu ringi mwiri waku ni ugucitie heho koguo ngikaro therapy ni guguteithia ndeno ya haha kianda accumulation of fat ni tumaga mundu igue kuhia koguo ngiuka gwitu ni tukumuteithiriria haya uya rajira trade uya roriria mamu wao mama anauliza mbona mgongo yake huuma akiwa amelala riu niguo ndakwira riu hau ni kumia akoma niguo iguaga ruo kana ni agiukira na niguo ndaigua ndatariria kwi ruo rwa nerves kwi ruo rwa arthritis na kwi ruo rwa ihindi riu angiuka gwitu ni tuguthima tumwire ruo ruu rurarehwo niki koguo angigeria kwihika ndagokereria mamu awaremirwo kumoriri it can be better he ciria thingio na kahana irathi andu ni marathikiriria tariwe mundu ranjira we arari na stroke no nerves ni ciagire gucoka no ndeithike no ateithike ingikorwo ndikiritie miaka 5 stroke iyo okay ndikiritie miaka 5 haya ungegacoka kanjira atiriri ndirekitwo surgery ya mugongo na hahuthi now I have 6 months na nikiamka na hisi uchungu kwa mguu chini na miguu inafura what could be the problem by the hosho yako iba maguru uhoro ucio wagwatio ni maguru ringi ni ekiro operation ni nerves cia kushike repair koguo ngiuka gwitu ni tukumuteithiriria nerves ciake ci respond na ihenya citige kwigucia tondu riria mundu athie ku operation nona no wa interfere na nerves cia mwiri wa mundu na riu riria cirecoke no nginya ukorwo na ruo ruu riu ni teithagia reflexology ni rateithia nerves icio ciehike na ihenya
gucoka into form. Atiriri ndona atiriri anga to nginya mundu oke murwaru To nginya hydrotherapy mundu no oke. ihe mundu tari no igwe ringi ure mundu gwa kunogerera ti kurwara nduri handu hara gutiro kaigwa kunogerera kaigwa mundu na hinya kwaga toro mundu no oke mundu no oke ntukumuteithiriria ungimwira eke reflexology kana eke hydrotherapy kana ungimwira eke aromatherapy konda handu hara mutura mundu wina thina wa respiratory disorder ucio tukumwira oke eke aromatherapy. Mundu urenda ku regenerate mwiri wake mwiri ucio raikara ukigondagirira kana ringi mundu utagiaga time ya guthie gwika exercise kana ringi mundu ukoretwo ringi ni uturagwo ni mutwe muno kana mwiri waku ukaga gukurehera toro tondu kwaga toro no murimu. Ungikorwo mwiri waku ndugiaga toro ucio ni murimu ucio no oke hydrotherapy. Na gwitu twiraga mundu to nginya riria warwara waremwo kuma uriri ati niguo uroka gutucaria tutue arataku na githiti ni gwenda kwariria Kenyans ndimere nona ni turi branch ikoragwo Rwanda andu ni namba moyaga gate-ini ni uria kuihuraga na guko gwitu riria urakora we are 10 20 ukaigwira Kenyans itha muno tondu ni tuwereire shuguri muno gukira miri itu no menye mwiri ucio uraga kuwoerera ni ugahuthira mbeca nyingi kuthondeka no ungiwenda wigwe gasigino ka mbere no mundu ono ukiuga ni aratwikire bedridden ndatwika bedridden no tukomwe heri ukire igwire akiassume hari ukire igwire agithie over counter akiguraga painkiller akimeria umenye ucio ni thumu urekera thiini wa mwiri waku no kagwitu kana ringi ugatwarwo thibitari uhuthire mbeca nyingi kuri irio ngieyendire tene watumirwo signal yo o riria signal yo yokire thiini wa mwiri waku kono woire ikinya ndungikinya hari hau ha gutwarwo bedridden. Yes. Haya ciuria iroka hani ciuria nyingi muno na ni cijia kwituma nginya ndiyuria atiriri mwiri no witu ri kwindi mundu agakira gwe mwiri wake nduri handu haramutura ni ungienda kwiyenda ni kwamba kurora kiria uraria na ningoragwo ngira andu kiria uraria nikio we na riria woya giciko wekira kindu kanua toria irio ici ire cirandeithia mwiri naki kana ndiraria ndi muhutu kana ndiraria tondu ndakoragwo kirio riu kiria uraria nikio we na Kenyans ni gwenda kumwira mwirore muno kiria turaria ukioya giciko giaku umenye itha ni gaburi urecimbira kana ni njiaro ciaku ureterera ugaciona tondu riu urakora mundu ni arera twana twake riria twana twake twandikwo wira twaikara ni uyo cio nioyana na thibitari wa strain kurera ciana handu uikare uhuruke riu ukirire maciaro ma ciana ciaku no ambaniriria na ndawa riria muhuko waku wathie kuniara ugakora mundu ucio ni atweherera riu koguo mwiyende o thaici he kiria ndona kiria cokera muno kia maguru kuimba kora mundu maguru ni wa hinya ri ukaigwa ni marahomboya wa mbere mundu muimbu tutioyaga gwitu tondu ni ringi no tuthukie nerves cia mwiri wake riu ithu gwitu mundu uimbite maguru ucio tutingioya na mundu wina thina wa cancer tutingioya tondu menye cancer ni cells related na mwiri waku you are made up of cells form anatomy and they form a system no gakorwo wi wegithiji koguo riria mundu atwikite ringi na cancer ucio tutioyaga and I'm very sorry for that tondu riu tungirigita mundu tocio ni kumunina turamunina tondu ko stimulate cells yes ciendere na cimurie na ihenya koguo weka ino twajirete wati ino ya kulikio maini hydrotherapy ni tumaga cells itewira na ihenya muno ni shirute na ihenya na cietheri eta stimulate cia cancer skura yes now I get riu mundu muibu maguru mundu wina cancer ucio ni contraindication gwitu tutingemuteithia no ungikorwo mwiri waku we sawa kana ringi ni urona maguru maimba rucini wokira weka movement matimbaga you are much welcome ni tuguguteithia na tuguteithiririe kuimba ku tukwire urarehwo niki yes haya kiuria kingi ndona gikiurio riu hindi rumo maguru mau maragwatio na matira gutura muthenya ri koguo ni kuna ni gathina ni heka undu ureka gatuma neuropathy pain neuropathy pain na yukaga utuku riria riu ukomete riria urenda gatorogoke ugakora kiruo kiu nakio ni kia umururuka
nikiambia gugutura gigagwatia thaa 11 riria urabatara riu kwambiriria gucokeria mwathani ngatho ni gugukiria na ki gugathira nona mwiri ucio no atuika exhausted wa mbere ndunakoma uria wagirirwo gukoma niguo nginya organs ciaku cieripe tondu toro ni kindu gia bata muno nigitumaga ciiga ciaku ciripe kiria gikuhuthikite guyu arenda mai no arenda kwi renew and all that mundu kwaga toro ucio ni thina mundu gukira gondereire ucio ni thina mundu guikaraga nogereire na tiki wikire no uraigwa mwiri waku wi munogereru iyo no signal na ndukame assume ni wega goka gwitu tugakurora na tugaguteithiriria thank you ndira turikirie hau kama guke ndiguciana kiuria kimwe tukirikiria na ndona mundu akiuria atiriri mundu ena dementia nake ni ateithikaga ni ateithikaga dementia kuriganirwo muno ni guka na ateithike haya kama mathaa maitu ni mathira na riu ngwiciria no urie kiuria kimwe nigetha tukirikiririe no angangeithi tondu wa mathaa gugithira no angeithika rucini no atuhe horo mwega thengio muno mundu gwitwo Jerry ndo awitikira guka Eunice na ndero mathaa maitu ni mathia tutingata gukiria hau na tuire goka gitungiongerera turi gwita muthenya ungi thina na bena kwariria maundu macio namba itu ya thimu ni 0724 23 0088 na mundu wethika twi haria Kigoshi Towers ukiingira thika hau gatito namba ya thika ni 0729 999 0729 thank you thank you muno asante sana asante ntugo ni thutha wa tafarire no ni tafarira yake muri na tafarira yake muri ni gukorwo igicokereria thutha wa tafarire no hono titu gutira tafarire ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucine gacokia ngatho ni ndwa gutwarana na ithuĩ otogo ndakwira thutha wa tafarire no ni tafarira yake muri na thucio ni tafarira ya uge waku nigetha tugicoke o maundu mo magithiaga na mbere ni tunaenda muthenya wa rucio hĩndĩ ya tafarira ya Inoro rucine titagwo kokuma kabisa asante sana thank you very much thank you asante